Mũruti wa wĩra ararutaga na ũhoro wĩgiĩ ũrangĩri maũndũ megiĩ ũgendi kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo, ũrĩa ũrakĩrĩkirie gũkorwo akĩhurũka thutha wa kwaga gũtungatĩrwo ona gũkorwo nĩ ararĩhagĩra kandi ya SHA. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ yandĩkĩte rũgano rwake kũrĩ mũthenya wa kerĩ, no nĩ aragĩcokire gũkorwo akĩhurũka. Aretwo Hussein Jilo Haro. Ngathĩti ĩragweta ĩkoiga arakuire arĩ na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro kũringana na andũ a famĩlĩ yake, tondũ ona thutha wa kũrĩhĩra SHA ndanarigitwo, ararĩ na thĩna wa ngoro ũrĩa ũracũngĩrĩirie akorwo arĩ na thĩna wa kũhihia. Atĩ gĩthũri-inĩ gĩake araigaga wareti ĩrĩa ĩrarĩ na kandi ciake cia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno, na kũrakĩrĩkana arakuire thutha wa gũkorwo agĩthamĩrio thibitarĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe, na nĩ kũratigirwo thirĩ wa ciringi 100,000 nĩ famĩlĩ yake ĩrakorirwo ĩgĩetha mũndũ wa wendi mwega ararũgamĩrĩra, na tondũ nĩ mwĩtĩkia wa ndini ya Ithĩramu nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno kuona ũrĩa andũ aitũ marathiĩ na mbere kũnyamarĩka. No rũgano rũrĩa rwĩ karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ rũgano mũngĩenda gũthikĩrĩria na mũigue. Ta imagine, nĩguo ngathĩti ĩroiga, imagine mũikaranĩtie na mũndũ nyũmba ĩmwe, mũgakoma ũrĩrĩ ũmwe, mũrĩaga irio imwe, bafu mũgathiĩ ĩmwe, kĩoro kĩmwe, riko norĩo rĩrugagĩrwo irio cianyu, ona mũikaraga o rumu ĩmwe, na mũgaikara mũkĩonaga ona movie, mũga wendo wanyu ũgaciara ciana igĩrĩ, mũikaranĩtie makĩria ma mĩaka 10. No kĩhiko kĩanyu gĩakinya handũ gĩkagĩa na thigithigi, mũgathiĩ igoti-inĩ gũtigana. Mwathiĩ mwakora njanji, njanji akoiga ũhiki wanyu ũcio wa mĩaka 10 ndũrakũranwo. Nĩ cira watwarĩtwo nĩ mũndũrũme na mũtumia. Mũndũrũme ũyũ aretwo MG, rĩtwa rĩake tũtihetwo, mũtumia wake aretwo BW, kana njige kũmwĩta mũtumia ndĩmwĩte mwendwa, tondũ igoti rĩroigire matiendaine. Na nĩ mwaka-inĩ wa 2019 mũndũrũme ũyũ athire igoti-inĩ agĩthitanga mwendwa wake akĩenda makorwo magĩtigana, akiuga atĩ mũndũrũme mũtumia ũyũ wake ũrĩa mahikanĩtie 1993 na maraikaraga kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩng'ong'o, nĩ akoretwo akĩambĩrĩria kũgĩa na ndũgũ nja ya kĩhiko na magakomaga na mũndũrũme ũngĩ. Athiĩ erire igoti nĩ arĩhire rũracio rwa ciringi 20,000 kũrĩ famĩlĩ ya mũtumia, na agĩcoka agĩthiĩ na karatathi ka ngathĩti karĩa kandĩkagwo imenyithia cia ikuũ, akiuga hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe wa famĩlĩ ya mũtumia nĩ akuire na nĩ mandĩkĩte makoiga we nĩ mũthoniwe. No maya mothe nĩ mateirwo nĩ igoti rĩa mũcirithania wa igoti inini, na mũcirithania wĩtagwo Maureen Odero, na aracoka igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko. Igoti rĩathiĩ rĩrarora maũndũ maya nginyagia gũkorwo nĩ magĩte ciana igĩrĩ, kũrerĩkana kĩhiko kĩao gĩtirakũrĩkana. Wa mbere, kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ nĩwe wathire gũikaraga kwa mũtumia. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrarorirwo nĩ igoti rĩrĩ rĩkwĩrĩkana atĩ mũndũrũme ũyũ, ona gũtuĩka nĩ arutire ciringi 20,000 ta rũracio, ndakorirwo agurarĩtie. Kũguraria nĩrĩo igongona piũ rĩa mũico rĩa mũgĩkũyũ rĩa gũkorwo akĩracia. Mũcirithania nĩ arakorirwo akiuga ona gũkorwo nĩ maikaranĩtie na makagĩa ciana, kĩrĩa gĩbataranagia nĩ andũ mekire ũhiki wa kanitha-inĩ kana andũ mararutaga biacara hamwe, magakorwo mena joint account bengi-inĩ, kana monoya nginya karũni ga kuonania nĩ mararutaga wĩra hamwe, ona kana gũkĩrehe mũira wa kuga mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ aracĩtie, arorire ũguo. Ũhoro wake ũrathira. Ceceni hakuhĩ nawe.